Kaunti ya Laikipia ndĩrĩagĩa na minista a gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi thutha wa bunge ya kaunti kũregana na marĩtwa marĩa mendekithĩtio nĩ gavana Nderitu Mũrĩithi mwaka mũthiru. No rĩu nĩ kwambĩtie kũgĩa na kĩriga gatagatĩ ka MC a gũkũ makĩũrania nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ gũtigana kũrehwo marĩtwa mangĩ nĩ gavana wao ma iturwa icio. Ndĩ chairman wa Girigasha na Mai thĩinĩ wa kaunti ni doketi yakwa kĩrĩa gĩtigarĩte no chief officers nĩ tuheo chief officer nigetha tukorwo tukimenya atirĩrĩ doketi itu ya health rĩ nĩ kũrũgama wega na rute wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Sekta ici ikoretwo ikĩramatwo nĩ mũnini wa gavana ũndũ ũrĩa MC aya maroiga ndwagĩrĩire ona hanini. Ndangĩhota kũnyitithania maũndũ macio o we wika mwena ũmwe no ũrĩgũa job distribution sawa ũguo rĩ nĩ marehe mũndũ ũngĩ anyitĩrĩre nigetha nake anyitĩrĩre ciarĩ naguo. Mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya gũkũ akoretwo rutha rwa ndwari gwa kahinda ka mĩeri 3 na arerĩgagĩrĩra agĩcoka nĩ gũkora marĩtwa marehetwo bunge-inĩ. Ngĩcoka nĩ ndĩroĩ nĩ ngũkora andũ acio rĩngĩ macoke kũrehetwo marĩtwa merũ na nĩguo tũkorwo na dockets icio cirĩ na arũgamĩrĩri na nĩguo wĩra wacio ũthiĩ na mbere. Up to now gũtirĩ na marĩtwa mau. Aheanĩte ihinda inini marĩtwa mangĩ marehwo kwaga ũguo mahumbũri ibuku rĩa marĩtwa marĩa marehetwo hau kabere. Gavana atuhe marĩtwa merũ kana to take charge ya gũcokia marĩtwa marĩa atuhete hĩndĩ ĩyo tene. Niĩ personally I'll talk with the members tuone kana marĩtwa mau marejectirwo no matuke considered once more andũ acio marute wĩra. Tũraũbanga twĩ hamwe ũkamenyeka atĩ akohe mahĩtia mekuoneka mũndũ ũrĩa in charge niwe ũrahota kũũrio kĩũria kĩa ministry iyo kũringana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩwatho gavana nowe ũngĩheana marĩtwa ma ministers macoke mahĩtũkio nĩ ajumbe a kaunti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.